WCW. Guy, happy WCW. Wagerete thutha uyu. No kagate ni umuthi. Ni Wednesday. Ni muthenya wa kuhenio. Ukauga atiga wana. Ate unyendeire ki. Mina blush. Umona niguo muthora kwa kundu kwina waini. Kababa mina blush. Wapi maua? Hatutaki chase, hata hatutaki maua. Kukumbatiwa, kumumunywa na kudanganywa. Gai kama ngoda. Na unajua ni uongo tu, unasema hadi nimakwendaga. Makoga tondu twi nawe. Okana guku. Ni urenda kana. In 2 years, God evaga. Dina kodira thomithia ka my sister. A very good morning and good to see you. Yeah, good to see you. Hi, sweetie. Hi, mommy. Hi, baby. Hi, uncle. How are you? Good. We got it tonight. It's a favorite. Yeah. From my favorite bestie. Yeah. Yani ulinyang'anya mtoto koti. My bestie is my favorite. Yeah. So, but tugire tikonyang'anya. Niko sejania twasejanirie. Mucemanio tuikarete o mucemanio tuhoreirie go tutari maundu maingi tugicenjania no ru ndiraiguira mwetikirania riu ni muraihu gugukira aca tutire turetikirania amanya ne gukora no egukira ihai amutigete na iji no ceciri horo ucio ni uramurakaria wego kinya twendi ndura ihari akarira niko ate kihege tigikoro gikira gukungira it's very anyway happy WCW. Happy WCW, mommy. You're ready for today? Very, very ready. You're smiling at Uncle. We missed him. We missed you. Guys, I missed you. Yesterday we realized we love you. And then someone says, at you make us pitisha hours. At when you're not around, we are doing it on time. You are doing it on time. I always thought it is Mokorose who passes time. Yes, it is me. It is you. But you are the notorious. No. Even Modhikereria said. But I'm not the on the driver. So when you pitisha Modhi, it's the conductor. Who did not beat the barrel? But I beat and the driver is ignoring. He is But I don't have the brakes. How was Kirinyaka? Yeah, Kirinyaka was Kirinyakaring. Yes. We missed you there. Kirinyaka was hot. Na sauti ya Goni. Ine. Kirinyaka was hot. Wow. Number one, it was very hot. Thank you. We thought it gonna rain any other time. Yes. And people told me to say hi to you. Everybody was like, Amadoni. I did hear them. You did hear? But they told you on the phone. No, off the mic. I told them this event is not for Mudhoni, it's for Safaricom. You want to go kuneka star? Yes. Everybody, Amadoni. Omoda muya to konywa sai. Mokia go to hamusere. And you see everybody. We were 17. I counted. We had security. They went to sleep. What are they securing? I don't want your story. We didn't have a lorry. We had a Land Cruiser. Oh my goodness, you could have seen us. But you did a good job. Really? Together with our own Gaduke. You know, we cannot. He was taking you like for Mira. I'm telling you, we had even time for greetings of what do you call it? Sajamoka team. Don't worry. But the people, they are lovely. Yes. They were watching from a distance. What were they asking? Hamadani. Top say Stacy. Hamadani, Stacy. Yeah, they love you. As we stayed here then, I love you too. I mean, how do you laughing? I was here. You laughed until you fall. No, I did not. I hear you. I was here. I was telling people, this one,
men said they will do it. Yes. The other one? Yes. Naivasha? Yes. Me and them? Kwanza I have permission another Githuruari. Tell us. For Naivasha? For Kafagara? It is next week on the 14th. But I think that what you said is true. They want a lady down there. We men, we are just like that. We men, they refused. They refused. I think they want a lady. And you know now our voices are running them away. They were coming like this. But abaiti wewe ore ati muthoni. Abaika yana rire atia. Ai anga wendo ambao onginya na guko kianda na kora muthoni okane tugucoka. Abai ore anu. Na kai muthoni na mbesi atia reke ni tugucoka. Abai budget. Thank you so much. We appreciate you. Tutakuja Kirinyaka. We love you. Gaidi, by the way. Yes. Budget. Thank you. Yes. We love you. Thank you so much. Yes. On the other side, the 63rd branch. Ila twale Friday. Haria ohoro ogiete muno na gathomirwo haha. No riu nie nyendaga charity igikinya na kuu Kirinyaga na Naivasha. Charity begins at home. Hari kaundu karathomirwo haha ka Munyaka. Ni turi Munyaka. Tauni etagwo Munyaka na ka Munyaka. Ni kuri ka Munyaka. Gutire transformer, gutire thitima. Ohoro cio rathomirwo haha ni ndani. Ate andu matireka welding, matiraka mount time, ciana itireka revision, eno ni KCSE rathi na mbere na maundu matiganite. Na kou ni engineer. Yes. Kou ni kwa muthuri utheraga muno wetagwo Kwenya. Kwenya no uge nwe mbunge wa Ruiru. Wa Ruiru ndirauga ndagetheraga. No mweke na ngofu. Ni mwega ni my friend. Yes. Na naruta wira mwega muno. Na Ngai amurathime. Agithomo. Ni turi mundu ungi umete kou wetagwo Kabamethu. Ni wa Njabini. Deputy governor wa gwitu etagwo Mathara wa Mwangi. Ni wa mwena ucio tondu nake governor Badilisha imete na Karau. Riu ni ndiraigua atiriri shuri. Andu acio shuri thitima na ndiretha mundu gwitwo PS wa energy etagwo Alex Wachira. Na ndirehoka kiundu kiu ni gikurorwo gicovwo at least tugagetiga gukianagirira riu maundu ta macio mamuthikiriria agaikara tari thitima ona raiga maraiga gatiriri atumia oi magituteithie ii ona Ngai akimurathime tondu matikiri gia kumuriha nakio ati ona Ngai amurathime anyway nitugetha PS nijo ne maigua ndeto eyo na tungihota kumunyitia na thimu twarikia cairi yes tukugerio ringi tutigukua ngoro ai akiri kiundu kia phone call awe yes ningi maikurukia transform hau faster tu na bro wina indo nini bro wina bia yes ukireherwo ni LNT tukude kudai yomodo gudo hey tukude rege aya nie dionete toro aya toro ko ndo maketie aya I was doing very well na ndana masai maingi muno ndirahaririirie but this one took me off guard ore wakora sai ugatuma wone ona eto takoragwo we sawa tareke una itana waria we igwe the person who prayed here tanyita hanini person who prayed here tobe tuigwe cia thitima twataithika PS Ndoine ndagwikira mutambo-ini tondu ndina stress na ndi mitambo-ini PS witu oi hakuhi gwita switi ungigia ni kitu guku ndiragia stress tondu maguito matune tuonete thina makina ngofu mawoi PS Wachira witu ii thira witu ni riri hai handu hetagwo ka Munyaka ta makandu acio matiraka welding matiraka mount time ciana itira revise ati gutire transformer riu maraiga ona wa mateithia Ngai ni agukurathima kou ni kina ngofu gwa Kwenya witu ma wauga ka Munyaka oi ka Munyaka kina ngofu iyo engineer
engineer. Engineer PS wito. There is no problem. You can contact kunyonera modu a contact person together. I ensure that within the next 48 hours. Oh, nice. I'll send it to you on WhatsApp to the studio. Go to modu how immediately. Do me on WhatsApp. Exactly. Yes. I will coordinate and go together. Yes. Manya tu na challenge yata so siga nona. I think nyadaro ko na siga nona itari iraheire. But we negwe kira every priority together within 48 hours ko the job here. Na resi na ihote ko revise. Na resi na ihote ko revise. Tadu ni siro ruito. Yes. Ili tu kinyida hauno do agothoma. Eguo. Na no ginya nao ciana ici nĩ tucidore. Na nĩ njĩrĩga area yo hena project ĩngĩ ya kwamira handũ hetagwo harĩa hakuhĩ hetagwo Karima Girls. Karima na cukuru yo menya nĩ performaga mũno. Yakĩtwo around 2019. When I went there nĩ ũndũ wa last mile ngĩrwo hena project ya kwamire. Na nayo ĩrandwo area nayo nĩ gũkwamũrwo. Wow. Na twina project siga nona irathi na mbere Nyandarua yothe as a county na iria yothe ya Kirima cia last mile. Yes. Tado no ginya tunyitirire iria no itu ya Kirima. Thank you. Twi haha thirikari nigetha ona yuma kaigua urugari wa thirikari tugaika tukimatahagiria. Thank you so much PS. Sorry nego kugiete na thimu ndahura maita mero kiundu no ni thina no akiona dikiuma na kaundu koru. The Mushamani head of public service na other PSS ugo no ginya igia take time nigera yume pole ukijeda pole na bu community orare maikara magituragie ciuria na haria ni maikara magamukunyanga na no ginya tuikare tugika mugacoki ciuria tugacokia ciuria so apologies for that no, but I ensure that by tomorrow by Friday latest yes thank you so much dear. Asante. God bless you. Thank you so much and all the best. Thank you PS Wachira. Thank you. Akiruba na bi na bela kumemereke kuhendo uhoro na kunyitirira thirikari. Asante. God bless you. Amen. Thank you my dear. Asante. Oh yeah, riu caiona no unywike in 48 hours. Tukambe kunywa cio kwendete kunywa thaisi. Tutambe tucokerio thitima. Guy, Jimmy wa muthoni ndo ndire no ucio na ihenya. Contact person faster. Nake kwenya ndomere bia cia musara wake nuthu. To no gubati gwekeruta wira ucio no ne witu. Ne twaruta. No the ne witu. Jimmy ri tondu ne John akomenya andomere contact iyo ya hau ka munyaka. Ate kazi ya CS na PS ni hiyo ametusaidia. Thank you so much PS Alex Wachira aumete Nyeri County by the way. Oh, God bless you. Ni ithwe neighbor ne neighbor witu ngai amurathime PS Wachira tukwendete ma ni tambo tukwendete wauma ku uri uthikiririe kama tukwendete tamakana we turagana kama PS Wachira. Thank you. Auga in 48 hours. Karima Girls is a very serious high school. Yes, I know it. It is a top performer school. Yes. Koguo nacio mangikorwo na thitima ri kihuhukanio-ini kiu ri na 48 hours andu itu makorwo na thitima ri ona ngeinia marinda na guku na Ivasha ri atiri singagikorwo ndi sawa ngete kaundu tamakana ruta wira mwega ngeinia marinda na kwanyu andu ni kuria mararira me imagine ni ureneria marinda andu mendu maile na marathoma mohoro ndi studio mone hana na itirana Tesio no gethuraie we kuinia. Let's go. Atwendi menya ndangĩtũteithia. Thank you so much PS. Tucoke kuri cai. Yes. Amba wajina mwega no ni cai. Ũkĩreherwo nĩ LNT. Bado gaje kore maũndũ mangĩtũma tũtigekĩrĩrwo thitima. Aya. Tukikira mwekwe mwethe-ini wa cai ni ndaigua ngĩbutabutika ũũ nĩ maũndũ ũrĩa maingĩhire na kwagira at least for today nĩ ũndũ wa kĩnangobu tia tene tũkweherera mũno nĩ ngũkwa ithaa rĩrĩ rĩngĩ itigatukana na ndeto cia PS woi ke tũtigĩre ndagĩtarĩ mwena ũcio ũngĩ right on thĩinĩ wa cai wa Munyoro yes AKA Rigeji ni erega kwaria no kenjera na ngikwira ndeto icio njega muno cie movie ni ndienda guthondekera thenema muthi nigetha understand ni etire andu maretwa
Weteka wana wacera na githĩnji nĩnjatake wana wacera wa makeki uri cinyu gatagatake wa munyoro mwathani riu nake ri kwina andu maigura itia makenirie ni mahutirio haria ho riu wa makeki ri nake ni aracokirie come back kai meyoi andu makomeyoi omode ni nickname yake wa makeki ri ni njoe ndĩtagwo core wa mabills nake wa makeki ri arokira haya mwathani arauga nie riu mutia konyeta wa makeki ona koina ne nyinaga acha maeni acha kutenga kuna maeni acha toke kijoi acha toko ina joy toke kijoi toko ina joy no joy keki haya nararingithia nyembo akera ndo githie ndiwe koina wajaruo mkauku ajaruo ako wapi mkauku akaringithia gicibao wakamba mkauku akaringithia gicibao ndathikereria ri twerekere muikamba nie proud one I'm also a proud cucumber chautige ikamba rainaga nigitiriro oh yeah rekariri reke mundu ikere inine yake okawe mutangathi tangatha akora-ini yaku nĩ ya keki ruga biũ tiga kũrera wĩra mũndũ akageria kũnyitanĩria wĩra na tũrĩ o hau rĩ ngwĩcira wa mũnyoro ndenda ithako aria ũguo akarurumũra andũ rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Kashix Kashix nĩ kabesti gaku ona kũrĩ nĩ gagwetererio mix-inĩ ĩyo oguo rithathi gĩikio gakĩhutio nĩ stray bullet oi guys tere ya Trump hagũtũ-inĩ agakiuga nĩigokira onako gĩtagwo Kashix na nĩigokira mũndũ ũrĩa tũmũkireire mũno mũndũ ũrĩa tũkuo ũrĩa kwenda rekei ndĩmwĩre ũndũ ũyũ andũmĩire messages mũno akĩnandũra amũnandũraga ingĩ mũndũ nĩ anjĩtĩtie mbeca ngai mirioni 5 haiya hĩndĩ ya campaign haiya nĩ anjĩtĩtie mirioni 5 na nĩ anjĩtĩtie indo ingĩ nyingĩ mũno ndĩrenda mũndũ ũcio auge thaa ici o mũnyoro na tiga gwĩtua nĩendete mbeca mũno ndirĩ mũndũ ũthũire mbeca switi andũ rĩu magoka hau kĩanda makamũria kana hĩndĩ ona ena mirioni 5 ndauga njoke ngũrĩ niĩ ndimũĩ oi mwana maraiga atĩa mamũria atĩ waregete kuga tene nĩkĩ ũratwĩra tundu rĩu toka gũkũria atĩrĩrĩ nĩ arĩ entetio nginya mbũri haiya niĩ ndiũĩ atĩ mũndũ akĩrũgama nĩetagio mbũri ũguo nĩ kũrĩ mbũri cia campaign tigaru cia thuri hĩndĩ ĩyo gũgĩtuĩkaga mwĩtia nĩ ithe rĩu ndũngĩmenya ona nginya nĩthĩnjwo ũhũrwo na tatha kura ciũke nĩguo ndũmũigaga ũkaheo matũ icio nĩ ndeto cia aciari mwana niĩ ndiũĩ ndingĩmenya icio ndingĩenda kũingĩrĩra ndiũĩ nĩ marũgame mambia gũtombwo othe niĩ ndiũĩ mũndũ etagio mbũri akĩrũgama kana arĩa magaga kũingĩra rĩrĩa maraga kũruta mbũri nĩ ithe rĩu tũtingĩhota gũithĩria ndeto icio na nĩ ndamũririe haha njorua ya kothi no ndakĩnjĩrire rĩu ndeto icio rĩu nĩ nditũ ciaca ciĩ wanya mũingĩ mũno
Kota maka. Yuko rathi atia. Riu tukirete ugo tugiataira twaigua arugire ne gutombo ena maundu maingi enda kwaria. Riu twataire arute mothe. Na tongi muno araheana. Riu no nduri urugametie bururi ri. Ni munene arare nja ya bururi. Ni athire. Ni arathire Qatar. Kuu ni marari kwaria. Riu aragikiaria. Araria maundu maingi megie bururi. Ma president marauga uria mekeire andu ao. Arauga nginya uria tuheire hasura pad. Na kazi kwa vijana. Aracoka arauga thina witu wa bururi ri. Kindu kiria getukiratugia. Eko. Niwe kuria kiaria. Arauga thina wa Kenya. Uria ru angesolve ni uguo. Nitaumira. We have average minds. Ngai. Average minds ri ungemi translate ri ndikuga tukona akiri dogo. Kata ndo muona atari ya gatho. Matirigaga wa munyoro no tucambagia nja wa bururi. Otatiga we igwe. Riu thaisi no tuigue. Person who prayed here. He said excellence and integrity in his prayer. We have to begin to think about the excellent. Wachana na hii average. Ashiri mai go gethweri. Hii average thinking hii ndio inatuletea hasara. We look at everything, we think it is impossible. We look at that, we think it's impossible. Others did it. Why can't we do it? You know? So I really want to persuade you. As citizens of our great country. Kenya. Let us agree to change Kenya. We can do it. Let me give you one final example. So, unajua imani. Tutano kahari example. No, akiri twitore tunini. No nginya tunginyihia ta wirubaro. Kora twikare tungituika ati ura ndandu wa wirubaro coke wende hakiri cia Range Rover. Tuko naye Kenya. Ni average thinking. Tachokera hau. Igwe kuhura ruhi. Kenya. Ni average thinking. You know, ordinary. Usual. Guy. Unless we up our game. No. Unless we up our ambition. Unless we think about the extraordinary. I like. Hold. Gutire hindi sweet. Na ni tutingenda gucokeria dadi tondu niwe dadi witu wa miaka ino tigarite. Gutire hindi ungira andu hasra hurubaro. Andu marathi na kuguru kumwogo na hurubaro. Hurubaro ku amai magu ithumu. Bao thimiti. Na hakiri cia Range Rover. Kana Ferrari. Yes. Kana Rapture. Hena Ford Rapture. Kana Mercedes. Yes. The problem is who started this thing? Nani aliambia watu wa ni hurubaro? Ito tunashindana mesira ma hurubaro. Na ni kuguru kumwe. Na hano na hoto ambeirie. Ongekora hana hurubaro ri. Na ngore hana Daudi wa nduthire. Na ongekuwa na maithikiri ri. No kurigia. No wa hurubaro. Acio kiri average thinking. Yes. Na nio mokirite tene. Ona no mato haire advice. Ruko atuka ithu tuna average thinking. Yes. Riu twakinya 2027 turute ritwa riu. Twethe mundu riu na average thinking. Probox. Paso. Yes. Demio. Captain. Ona gutengera kwenyewe. Nitucindaga. No, ungitengera uguo na mundu na hurubaro atakitengera. Ona andu amokogoteni. Makiri mbere. Yes. Hurubaro menya ni akaguru kamwe. Nu no megarurire metwarithie kaguru. No tucokire haria drawing board. Baranginyo. Na tucine bendera ya hurubaro.